Na icio na rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru, na nĩ atĩ monanio ma ũrĩmi ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩrĩ na riri ona makĩrĩ manene makĩria, na nĩ kũrũmĩrĩra ikundi kana na nĩ kũrũmĩrĩra kambuni itiganĩte arĩ cio nĩ 150 gũkorwo ikĩnyita itemi monanio-inĩ maya, mũgarũ na ma ihinda rĩhĩtũku kana ma mwaka mũthiru, ona kũrĩa kambuni citakĩnyihĩire mĩro kana citakĩrĩte 50 kana 80 nĩcio ciakorirwo ikĩnyita itemi monanio-inĩ maya. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Meharĩria ma monanio ma ũrĩmi ma Nakuru ma mwaka ũyũ nĩ hĩndĩ manyitithĩtio thing'a, gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa monanio mau Dr. Perminus Migwi akiuga namba ya kambuni iria ciĩkĩrĩte mũkonde gũkorwo cikinyita itemi monanio-inĩ mau nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Wabici itũ nĩ ĩpokeete andũ a exhibitors aingĩ mũno. Ũmũthĩ andũ makinyĩte karibu 105, na no marathiĩ na mbere gũka. Koguo tũra expect gũgĩkinya mũthenya wa Jumatano twahota gũkorwo twĩna exhibitors 150. Oho Migwi augĩte monanio ma mwaka ũyũ nĩ mwanya, amu muoroto wamo nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩegwatĩra ũgĩ na ũmenyo wa mĩmera ĩrĩa ĩbatiĩ kũhandwo kumana na ũcenjia wa rĩera na nĩguo kuongerera magetha mĩgũnda-inĩ. Mũrĩmi nĩekuona nĩegũthoma maũndũ maingĩ marĩa mangĩmũteithĩrĩria gũkabiliana na maũndũ ma climate change, nĩgetha ona kwagĩa na riũa maĩ manyihe, mũkũrĩma ũcio ahote kũgetha magetha marĩa magĩrĩire, na arĩa me biacara-inĩ nao mahote pia gũteithĩka. Migwi augĩte arĩmi na arutwo nĩ anyite ũgeni gũthoma njĩra njerũ cia ũrĩmi na ũthundũri, akĩongerera atĩ kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na mĩtaratara ya marĩhi ĩgathĩkĩtwo ya kĩrĩu nĩguo kũnyihia mũhatĩkano rĩingĩrĩro-inĩ. Ũgitĩri nĩ mwega mũno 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 mũno. County commander na timu yake ya security gũkũ Nakuru nĩ matũhete matwĩrĩte show nĩ ĩgũkorwo ĩgitĩirwo wega gũkũ show thĩinĩ na kũrĩa thĩinĩ wa taũni-inĩ. Mwena-inĩ waruo rũhonge rwa ũgendi nĩ rũtanyĩte kũgunĩka na njĩra nene kũhĩtũkĩra monanio mau. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya agendi gũkũ Nakuru David Mwangi akiuga rũhonge rwa ũkui na rwa mĩkawa nĩ imwe cia sekta iria ikũgunĩka makĩria. Ĩyo ĩgatũma andũ acio othe nĩ mbia mararehe, koguo spending ya andũ acio rĩ ĩgatũma economy ya area ĩyo ĩhote kwambata igũrũ mũno. Monanio ma ũrĩmi ma Nakuru ma mwaka ũyũ megũkorwo makĩambĩrĩria mũthĩ wa gatatũ tarĩki 12 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, mathiĩ o nginya mũthĩ wa kiumia tarĩki 16, ageni magĩtanywo kuma kona ciothe cia bũrũri o nginya nja wa bũrũri. Icio nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi kana monanio ma ũrĩmi.